Take a lot of time with Hĩndĩ ya icera rĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa maĩ Ephantus Kĩmotho Kĩmani ndemu-inĩ ya Thiba ũndũ ũmwe na thikimi ya mũcere mwena wa Mwea nĩguo gũthũrima ũrĩa mĩhang'o ya ũheani wa maĩ kũrĩ arĩmi ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere kuma ndemu-inĩ ĩno ya Thiba. At least Thiba Dam nĩ nĩ ĩrĩkĩte na tondũ wa kũrĩa kwa Thiba Dam ĩrĩa ĩ gĩcũgũ nĩ arĩmi a Mwea nĩ magũkorwo makĩne benefit. Nĩ tũkũhota kuongerera an additional 10,000 farmers. Currently hena, as a result of gwaka gwakwo kwa Thiba Dam, kũrĩa gwa Thiba Dam, farmers kĩndũ ta 5,000 nĩ makoretwo makĩ benefit, no twarĩkia biũ gwaka canal nĩ tũkũhota kũ benefit over 10,000 farmers. Then na kumania hau farmers nĩ makũhota kinya kũgetha maita merĩ in a time. Kĩmotho augĩte mĩtaro ya canals ĩrĩ hakuhĩ kũrĩkĩrĩra na arĩmi megũkorwo makĩamũkĩra maĩ mĩgũnda-inĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 yũkĩte, magĩtanywo kũrĩma maita merĩ o mwaka na kuongerera magetha mao. No wĩra ũrĩa ũtigarĩte, kũringana na ũrĩa contractor aratwĩra, nĩ 900 meters. Aiga nĩ commit kũhota kũrĩkia wĩra ũcio within mĩeri 2. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya Senate James Kamau Mũrango augĩte nĩ atwarĩte ndereti mbunge-inĩ ĩgiĩ thũgũrĩ ya mũcere ĩrĩa ĩgũtigĩrĩra mũcere wa Mwea nĩ wagũrwo mbere ya ũngĩ ũgũrĩtwo kuma na nja wa bũrũri. Nikio ni ndathire ngiambĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo rice bill nĩ ũndũ wa management ya mũcere ũrĩa twaketha thĩinĩ wa Mwea, Mbura, Hora, Ahero na kũrĩa kũngĩ, tondũ ona tũngĩkarĩma mũcere tũcoke tũĩtigĩre arĩmi tũrete mũcere kuma na nja, no kũrĩkorwo kuona kathĩna. Na mbiru era mweri 18 ndacoka thĩinĩ wa Senate, njoke ndĩmĩikĩrie women rep Gaceri amĩcukube thĩinĩ wa National Assembly, nĩketha tũbote kũrora mũcere ta mũcere ũtegũtukanio na indo iria ingĩ. Mwena-inĩ wao, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũgerera mũnini wa spika Jinaro Jamumo nĩ maigĩte keheri-inĩ kĩgĩna kĩa waki wa mĩtaro ya canals ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene. Ithuĩ twĩ ta kaunti nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwetha gĩcunjĩ kĩa mbeca cigana ũna. Koguo budget ĩno tũrahĩtũkirie ya ĩno ya mwaka ũyũ rĩu wa 2023 2024 nĩ tũrekĩrire mirioni 115, tondũ icio nĩcio tũronire ingĩambĩrĩria ingĩhotithia kũnyitanĩra na thirikari ĩno nene ya Dr. Ruto nĩgetha tũhote gũthondeka mĩtaro itũ. Rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ National Irrigation Authority maugĩte nĩ meharĩirie gũtungatĩra arĩmi na kũnyitanĩra na rũhonge rũrĩa rũgũraga mũcere rwa KNTC kũgũra mũcere wa Mwea, gũkũ Mũrango akĩũria thirikari kũrĩha arĩmi ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. In the next 3 months' time, I'm looking at every farmer in the Mwea should be having water at his farm. So, Mheshimiwa, I want to give you an assurance, and the people of Mwea, I want to give you an assurance that we are committed. Arĩmi tũtangĩ address mathĩna ma mbeca gũkaga in time mũcere wa woyo, no kũrĩkorwo kuna thĩna tondũ mathiaga magakomba mbia na interest rate nene. Koguo rĩrĩa mbia iroka irima rĩgũkorwo nĩ kũthinga bado ĩkorwo rĩtinathingĩka nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio mbia. Itanya rĩa thirikari rĩa gwaka ndemu ya Thiba rĩarĩ rĩa kũhotithia arĩmi a mũcere mwena wa Mwea kwamũkĩra maĩ ma kũigana, ũndũ ũrĩa rĩu ũkũmahotithia gũkorwo makĩrĩma maita matatũ oro mwaka. Arĩmi aya makiuga nĩ monete ũguni mũnene wa ndemu ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.